Kiugo kĩa muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngũhope Ngai nĩ amũigĩte wega, akamũrathima we na bamĩrĩ yaku na maũndũ maku. Niĩ nani ndirĩ na ũndũ, Jesu nĩ anjĩkĩte wega, nĩ andathimĩte. Njĩtagwo mũtungatĩri Jeff. Ũmũthĩ ndĩrenda gũka kũmũria atĩrĩrĩ, werorera mbica ĩno ya mamake Mũraya kana Triza wa Karangũ rĩ, na ti mbica ĩmwe nĩ igĩrĩ rĩ, nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku? Ndĩrenda twaranĩrie tũhote kuona kana twĩcirie ũhoro wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoragwo. Mbica ici ciĩ igĩrĩ wacirora ũrona atĩa? Nĩkĩ kĩra pop thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Warora mbica ĩno ĩ mwena wa witũ wa right, nĩ ĩronekana Triza hau nĩ mũndũ warĩ na meciria maingĩ mũno, nĩ kũrĩra arĩraga. Niĩ ngĩmĩrora ndĩrona ena gĩtambaya kĩu anyitĩte hau ũguo gĩa kwĩgiria maithori, nĩ mũrona maitho make mothe maihũrĩte maithori. Gĩtambaya gĩake nginya gĩa kanitha nĩ ũrona ũrĩa kĩohanĩtio. Ũngĩrora gĩtambaya kĩu na ũrore gĩkĩ kĩngĩ nĩ ũkuona kwĩna tofauti. Ũthiũ wake gĩthithi nĩ ũraria maũndũ mirioni ĩmwe, nginya ona dress code na nguo ĩrĩa ekĩrĩte. Nĩ mũtumia mũmaku, nĩ mũtumia wĩna kĩeha, nĩ mũtumia wĩna kĩrĩro, nĩ mũtumia wĩna kĩgirĩko ngoro, nĩ mũtumia hihi ũrecũrania maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, nĩ mũtumia wĩna meciria nginya maritũ mũno. Hihi ndarĩ na hope, ndarĩ na mwerekeo. Mbica ĩyo niĩ nĩguo ndĩramĩona. No ũkorwo hihi we kwĩ mahinda ũgeragĩra maũndũ ta maya, kwĩ hĩndĩ wanakinya haha. On the other hand, tũngĩrora mbica ĩno ĩ mwena witũ wa left, nĩ ũrona hau Triza wa Karangũ ũrĩa akenete. Nĩ ũrona dress code yake nĩ ĩcenjetie completely. Nĩ ũrona nginya nĩ mũtumia ehakĩte makeup agaikara ahana kairĩtu kanini. Ũthiũ wake nĩ mũkengu. Nĩ ũrona nginya nĩ tarĩ kiss ara blow thĩinĩ wa heho kuga ndĩ mũndũ mũrathime, ndĩ mũndũ mũkenu, ndĩ mũndũ mũcanjamũku. Nĩ mũtumia ũronekana ngoro yake nĩ ĩkenete, ena mĩtheko thĩinĩ wa ngoro yake. Nĩ mũrona nginya ũthiũ wake ũrĩa ũrurĩte wega, nginya ona gĩtambaya gĩake nĩ different na gĩkĩ kĩ mwena wa right. Mũtũrĩre wake nĩ ũthiĩte ũcenjetie. Ũyũ nĩ mũndũ arona Ngai nĩ acerete, Ngai nĩ okĩte, nĩ aririkanĩtwo nĩ Jehova, ndarĩ na mathĩna, nĩ aronekana ndarĩ na stress. Kwĩ hihi mwĩ hĩndĩ mũtũrĩre waku ũkoragwo ũhana ũũ? Mbica ici ciĩ cierĩ cikoragwo cikĩaria kana no cikorwo cikĩaria ũhoro wa season iria tũgeragĩra thĩinĩ wa life. Wanekora haha gwĩ situation-inĩ ta ici atĩ kwĩna mahinda mamwe ũrĩraga na kwĩna mahinda mangĩ ũkoragwo ũkĩmenya Ngai nĩ acerete. Ciana ithuĩ kiugo kĩa muoyo twĩre nĩ atĩa ũreciria wona mbica ici cierĩ ũguo, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ndamũhoera mũtũrĩre mwega, ndamũhoera mũthenya mwega, wiki njega, bamĩrĩ njega, maũndũ manyu magĩrĩre, na ndũkanakinye hĩndĩ ũrĩrĩraga ũkahana Triza mbica ĩno ya mwena wa right. Na ũngĩkarĩra Ngai agakũgiria maithori na agakũhingũrĩra mĩrango nĩgetha ũkenge ta mbica ĩno ĩ mwena ũyũ wa left ya Triza. Ta mũtungatĩri Jeff, kĩu nĩkĩo kiuma kiugo rema mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwaranĩria ihinda rĩngĩ rĩtarĩ kũraihu.